Farafara ino ya uraihu wa kilomita 27 yambĩrĩirie mwena wa Mlolongo igĩtuĩkanĩria farafara-inĩ nene ya Uhuru Highway na kũrĩkĩrĩra magomano-inĩ ma farafara ya James Gishuru mwena wa Westlands. Kiumia gĩũkĩte nĩguo farafara ino ikahingũrĩrwo a Kenya thĩinĩ wa igeria rĩa ũrĩa ĩrĩhũthĩkaga. 3, 2, 1 Akiaria thutha wa mahenya marĩa mekuharĩrĩirio nĩ kaunti ya Nairobi, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte muoroto mũnene wa igeria rĩrĩ nĩ gũkũrana kũrĩa kũrĩ na mĩanya na ũrĩa ĩngĩthingwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka mbere ya mũthĩ mũnene ũrĩa ũharĩrĩirio thutha-inĩ wa gũkarugũria farafara ĩno. Sasa tutaifungua sio kirasmi, on a trial basis kwa magari wananchi waweze kuitumia, na ndio tuangalie sehemu ambazo zimebaki za kutengenezwa. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, kutoka Saturday ijayo hii barabara sasa itakuwa wazi kutumiwa na magari na wananchi, na ndio tuweze kuendelea kujenga hii nchi yetu ya Kenya na mji wetu wa Nairobi. Farafara ĩno ĩrĩ na rĩingĩrĩro na riumĩro kũndũ gũtiganĩte, na ũguo nĩ tanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhonokia mahinda kũrĩ ene ngari na njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo kuo taũni-inĩ ya Nairobi. Ninyi ambao mmekimbia leo ndio mmekuwa wa kwanza kutumia expressway mpya ambaye tumejenga katika mji wetu wa Nairobi na ambaye itatusaidia kumaliza jam ambaye inakumba mji huu wetu wa Nairobi, tukiendelea kuimarisha our city in the sun. Ona kũhanũra ũguo kũrĩ na marĩhi ma kũhũthĩra farafara ĩno kwa ihinda rĩrĩ, mathogora marĩa magathĩkĩtwo arĩ ciringi 360 kũrĩ ngari iria irauma Mlolongo nginyagia Westlands na ciringi 300 kũrĩ ngari iria irauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginyagia mwena wa Westlands, na oho mathogora maya magĩcenjia kũringana na ũritũ wa ngari. Ngari muthemba wa tuk-tuk, atwarithia a bodaboda, baithikiri oro ũndũ ũmwe na athii a magũrũ nĩ gatagatĩ ka arĩa magathĩkĩirwo mũkana wa kũhũthĩra farafara ĩno. Waki wa farafara ĩno ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 88 na ĩgũkorwo ĩkĩramatwo nĩ kambuni ya waki kuma bũrũri wa China nĩguo gũcokia mbeca ici kũhĩtũkĩra magoti marĩa mariũnganagio kuma kũrĩ ahũthĩri a farafara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.